Ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa ma na mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twaranĩrie, tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Twĩ mweri mwerũ, mweri wa August 2022, guoko kwa Ngai kũrĩa kũrĩ hinya nĩ gũtũkuĩte, nacio tha ciake igatũingĩhĩra agatũkinyia mweri ũyũ wa August. Atũkuĩte mĩeri 7 ya mwaka ũyũ, hena mĩeri ĩngĩ 5 ĩtigarĩte, na reke ngwĩre ũrĩa ũgũkuĩte kinya hau ũkinyĩte ndanogetio nĩwe. Nĩ nyendaga kwĩra andũ atĩ njogu ndĩnogagio nĩ mũguongo wayo. We wĩ mũguongo wa Ngai, nĩ agũkuĩte nacio tha ciake igagũkinya hau ũkinyĩte, na ndanogetio nĩwe. No ĩgũthiĩ na mbere gũgũkua, no ĩgũthiĩ na mbere gũkũrũĩrĩra, na nĩ ũkuona ũhotani wake mũnene thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ngai wa muoyo angĩrogocwo. Amen. Topic njerũ ya kiumia gĩkĩ, gĩthurano. Kiumia gĩkĩ gĩũkĩte mũthenya wa Tuesday nĩ mũthenya wa gĩthurano, general election thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ndĩramenya andũ aingĩ maraiga narĩ korwo gĩkĩ gĩathira bũrũri wambe ũcoke nomo nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ mahana. Gĩthurano nĩ gĩakinya, no reke ngwĩre Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ na no egũtũtongoria. He maandĩko matwĩraga atĩ ona tũkĩgera mwaki nĩ akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ, tũkĩgera maĩ-inĩ gũtirĩ hĩndĩ maĩ macio magatũkua, tondũ presence yake ĩkoragwo ĩ hamwe na ithuĩ kũrĩa guothe tũgũthiĩ. Wiki ĩno ndĩrenda twĩyũrie atĩrĩrĩ, Ngai angĩenda twĩke atĩa? Ĩĩ rĩu tondũ twathiĩ gĩthurano-inĩ rĩ, wendi wa Ngai kũrĩ ciana ciake rĩ nĩ ũrĩkũ? Our responsibility tũhana ta ciana cia Ngai nĩ ĩrĩkũ thĩinĩ wa maũndũ maya ma gĩthurano? Ũhoro ũcio nĩguo ndĩrenda tũrore kiumia gĩkĩ, na ndĩna ma Ngai nĩ egũtwarĩria, na Ngai nĩ egũthiĩ na mbere agĩtũtongoragia, na nĩgetha tũmenye position itũ tũhana ta ciana cia Ngai maũndũ-inĩ ma gĩthurano. Ndĩrenda twambĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ, responsibility ĩmwe itũ ya mbere ĩrĩa Ngai atũhete gwakinya maũndũ ma gĩthurano nĩ responsibility ya mahoya. Ngai nĩ ara expect tũkorwo tũkĩhoya, tũhoye nĩ ũndũ wa bũrũri witũ. Haha nĩ harĩa rĩu kahinda gaka ti ũhoere candidate waku, ti ũhoere mũndũ ũrĩa ũrenda atongorie, tondũ mũndũ ũrĩa ũrenda atongorie no ahotwo, na mũndũ ũrĩa ũrenda ahotwo no atongorie. Gaka nĩ kahinda ga gũkorwo twĩ objective na tũhoere bũrũri witũ. Bũrũri ũyũ nĩ much more important kana wĩna bata gũkĩra politicians. Bũrũri ũyũ wĩna bata gũkĩra candidate aku. Bũrũri ũyũ nĩ ũgũtũra, candidate waku at some point in time no magakua, no bũrũri ũyũ nĩ ũgũtũra. Ũyũ nĩguo bũrũri ũrĩa ũgatũrwo nĩ ciana ciaku na ciana cia ciana ciaku. Reke ngwĩre, my brother, my sister, responsibility yaku ya mbere ũhana ta mũndũ wa Ngai nĩ kũhoya nĩ ũndũ wa thayũ wa bũrũri. Rĩrĩa Isiraeli matwarirwo ithamĩrio-inĩ na magĩkora me Babuloni, nĩ matũmĩirwo marũa nĩ mũnabii wetagwo Jeremia. Nĩ mangĩendire kũmenya rĩu rĩ wiru ya Ngai kũrĩ ithuĩ ĩhana atĩa, na Jeremia amwĩrire nĩ ũyũ wiru yanyu ya mbere nĩ kwamba kũmatha thayũ wa bũrũri ũcio mwatwarwo, wa itũũra rĩu rĩatwarwo, nĩgetha bũrũri ũcio ũgacĩre. Reke ngwĩre, ũrĩa ũgũtuĩka mũthamaki kana gavana kũũ kana ũ no age gũkũ benefit directly, no angĩ create environment ya thayũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, no ũhote gwĩka maũndũ maku na Ngai agacĩrie mũtũrĩre waku. My brother, my sister, responsibility itũ ya mbere tũhana ta ciana cia Ngai nĩ kũhoya nĩ ũndũ wa thayũ wa bũrũri, nĩ kwĩra Ngai atuonekanĩre. Maandĩko macio tũmona kũrĩa Jeremia 29 mũraini wa 7. Maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, ningĩ rĩ, caragiai thayũ na ũgacĩru wa itũũra rĩu inene kũu ndĩmũthamĩirie, hoyai Jehova nĩ ũndũ warĩo, tondũ rĩngĩgacĩra ona inyuĩ nĩ mũkagacĩra. Ngai aratwĩra tũhoe nĩ ũndũ wa thayũ wa bũrũri witũ. Ngai aratwĩra tũhoe maũndũ magacĩre, tũhoe atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũhotomia thayũ. Gaka nĩ kahinda gaku ga kũrũgama wĩre Ngai bũrũri witũ ndũkũhana Syria, bũrũri witũ ndũkũhana Ukraine, bũrũri witũ ndũkũhana Iraq kana Libya kũrĩa gũtũraga kũrũagwo. Gaka nĩ kahinda ga gũthaitha Ngai, wĩre Mwathani, tondũ we nĩwe Ngai wa thayũ, rathima bũrũri witũ na thayũ waku. Twĩre Ngai arathime bũrũri witũ na thayũ irrespective ya nũ gũtongoria, irrespective nũ ũgathurwo kana ndagathurwo. Gaka nĩ kahinda ga kũhoya Ngai tũhana ta ciana ciake kũgĩa na thayũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Kũrathimwo rĩ kana gũkena rĩ nĩ arĩa amathi thayũ. Na ningĩ kũhoya, my brother na my sister, tũgĩe na kahinda ga kũmatha Ngai, twĩre Mwathani ithuĩ tũtikwenda ngũĩ, gũtirĩ thakame tũkwenda itĩke. Kana nĩ ya mũndũ witũ kana ti ya mũndũ witũ, gũtirĩ mũndũ tũkwenda akorwo na thĩna. Tũhoe Ngai na nĩgetha thayũ wake ũtambe na wonekane thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Responsibility itũ ya mbere, tũhana ta ciana cia Ngai, Ngai arenda tũmathe thayũ. Wendi wa Ngai rĩ, nĩ tũmathe thayũ. Tũhoe Ngai, twĩre Ngai nĩ tũkwenda thayũ waku wonekane, na nĩgetha ciana citũ iria yahinga kiumia gĩkĩ magacoka cukuru, no ambie kũhoya Ngai thengiũ, tondũ aya nĩ maracoka cukuru kahinda karĩa gatanyĩtwo. Gũtirĩ taimu ĩkũra atĩ tondũ nĩ gũkũgĩa na gĩthagathago gĩa gĩthurano. Gaka nĩ kahinda ga kwĩra Mwathani, nĩ ngacoka wĩra wakwa, nĩ ngahingũra biacara yakwa rĩngĩ na maũndũ magĩrĩre. Gaka nĩ kahinda ga kũrathĩra bũrũri waku thayũ, kũrathĩra bamĩrĩ yaku thayũ, kũrathĩra ciana ciaku thayũ, kũrathĩra mũtũrĩre waku thayũ. Nĩ ngũtũra na nĩ ngona wega wa Ngai ndĩ bũrũri wa arĩa matũraga muoyo. Gaka nĩ kahinda gaku, my brother, my sister, magakũrũgama no mathe thayũ wa bũrũri ũyũ. Tũgĩthiĩ gĩthurano-inĩ Tuesday next week, Ngai arakwĩra matha thayũ, hoyagĩra thayũ wa bũrũri waku, hoya atĩ nĩ gũkũgĩa na thayũ. Ha hoya atĩ gũtirĩ mũtongoria ona ũmwe wa arĩa tũrenda gũthura ũkũruci mũtũrĩre wake kana kũgĩe na ũndũ fulani, kũgĩe na ngũĩ. Hoya, gaka nĩ kahinda gaitũ ga kũrũgama ta ciana cia Ngai ũrĩa wĩ muoyo, tũmathe thayũ wa bũrũri witũ, irrespective ũrathura ũ kana ũrarũgama na ũ kana ũra promote ũ. Gaka nĩ kahinda gaku ga kũmatha thayũ wa bũrũri witũ. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na topic ĩyo kiumia gĩkĩ, twĩyũria atĩrĩrĩ, responsibility tũhana ta ciana cia Ngai rĩ, nĩ ĩrĩkũ tũgĩthiĩ gĩthurano-inĩ mwaka ũyũ wa mweri wa August mwaka ũyũ wa 2022, next week? Wendi wa Ngai nĩ ũrĩkũ? Na wendi wa Ngai wa mbere, tũmathe thayũ na tũhoe nĩ ũndũ wa thayũ wa bũrũri witũ. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watwĩra atĩ tũhana ta ciana ciaku nĩ tũrĩ na responsibility ya kũmatha thayũ nĩ ũndũ wa bũrũri witũ. Jeremia andĩkĩire Ayahudi arĩa mathiĩte ithamĩrio-inĩ akĩmera mahoe nĩ ũndũ wa thayũ wa bũrũri ũrĩa matwarirwo. Mwathani, tũrahoya nĩ ũndũ wa thayũ wa bũrũri witũ. Nĩ tũrahoya atĩ gũtikũgĩa na ngũĩ, gũtikũgĩa na ũiti wa thakame, gũtirĩ mũndũ ũgũte muoyo wake nĩ ũndũ wa gĩthurano gĩkĩ, Mwathani, no nĩ tũkũrũgama tũrĩ united, tũhana ta aikari a bũrũri ũyũ, na nĩgetha tũmathe thayũ wa bũrũri witũ. Ciana citũ irĩ kũhinga cukuru kiumia gĩkĩ nĩ magacoka cukuru rĩngĩ kwĩna thayũ. Mawĩra marĩa tũgũkorwo tũhingĩte next week nĩ tũkamahingũra rĩngĩ kũrĩ na thayũ. Tũramatha thayũ wa bũrũri ũyũ, ati gũtikũgĩa na ngũĩ, gũtikũgĩa na haro, gũtikũgĩa na thĩna. Nĩ ti tondũ wa atongoria arĩa twĩ nayo, no nĩ tondũ Jehova Ngai witũ nĩ athiĩte mbere itũ na nĩ ekũrĩmĩra thayũ wa bũrũri ũyũ. Nĩkĩo nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria. Korwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mũthenya ũyũ wothe, gwata kiumia kĩngĩ gĩothe na mweri ũyũ wothe wa August, wone ũhotani waku na tha ciaku ĩrĩ hamwe na ithuĩ. Tũrũĩrĩre no tũhotanĩre, tondũ we nĩwe Ngai wa ũhonokio witũ. Twagũtĩa na twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen, amen, amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe nani kũhoya Ngai akũrathime na gwĩke wega. Responsibility itũ tũhana ta ciana cia Ngai nĩ tũmathe thayũ wa bũrũri witũ. Ngai arenda twĩke atĩa? Tũhoe nĩ ũndũ wa thayũ wa bũrũri witũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega, mũtinde thayũ. Nĩ ndĩmwendete, mwĩkĩrathimo. Asanteni sana, thank you mũno.